Aikari a itura ria Kĩbingo Inoĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ arĩa makoretwo na wetereri wa kũgathĩkĩrwo transformer thutha wa gũkorwo marĩ nduma-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 4, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩtie biacara ciao. Kũringana na aikari aya, transformer ĩrĩa makoretwo nayo ĩkoretwo ĩgĩthũka mahinda kwa mahinda na biacara iria ihũthagĩra mwaki wa thitima ta gũcinĩra na kuoha njuĩrĩ onjoria no hathara maratara. Rĩu tũna wĩtĩkio rĩu ĩtĩbeaga o mũthenya tondũ ĩratũraga ĩbeaga wakira kwaura mbura rũkũngũ ĩkabea na rĩu kĩndũ kĩega nĩ ũguo nĩ twacokia ngatho. Nĩtũrakoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ marathiaga o tene, rĩu ũgakorwo gũtirĩ wĩra ũraruta nĩ nduma. Macũra tũrarĩma gũu nĩ biacara tondũ ithuĩ tũ mabũri ma biacara ma mboga nĩ iganda na nĩtũrĩinũkaga tene mũno nĩ kwaga thitima, tũkona ta tũngĩkaberio barabara nĩ nduma, no nĩ twacokia ngatho nĩ kuona atĩ mwaki nĩ ũgũka kuma ũmũthĩ. Mĩciĩ-inĩ makoretwo makĩhũthĩra matawa ma tũgwatĩra na arĩa mahũthagĩra thitima kũhũra maĩ matirarĩ na wĩki o tiga gũtitika mĩtũngi njũĩ-inĩ magĩetha maĩ. Gũkũ thĩinĩ wa Kĩbingo mĩcumaa nyingĩ mũno tũgũrĩte, tũkageria kũgũra nginya generator ya gũthiĩ inyũthi-inĩ saruni nĩ ũndũ wa wĩra ũtĩgakuame. Tũtirendagia ona nginya mĩthere tũrendagia kũu tũkathiĩ kũmĩta nĩ ũndũ wa thitima, rĩu nĩ twacokia ngatho. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ agiritanĩtie thĩna ũyũ na wagi wa transformer cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ, no akerĩra aikari marĩ hamwe na kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power marĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩra icigo iria ikoretwo na thĩna ũyũ nĩ ciatangĩkĩrwo. Kirinyaga Central Ngai atũteithia, ndĩrenda within the 5 years tũkorwo ithuothe twĩ connected kwĩ thitima atĩ andũ no marute biacara ciao cia welding nĩ ũndũ anake na airĩtu na atumia na athuri nĩ marahota ku access Uwezo Fund. Rĩu aikari aya Kĩbingo nĩ makeneire gũcokio gwa thitima itũra-inĩ rĩrĩ, rĩu makiuga nĩ mekũhota kũhũra biacara ciao nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kuona andũ magũtĩkoragwo na ũgitĩri mwega, ũgitĩri ũkoragwo wabagũku mũtheri tondũ nayo ũrathira tũcocori tũtũ twa gĩcagi-inĩ nĩ ũrĩigua nginya guoya tondũ nĩ ũrona nduma mbere ũkona ta mũndũ agwetereire. Ũtheri wacoka biacara nĩ ĩgũcoka ũta tene tondũ rĩu tũtirendagia nĩ ũndũ rĩu andũ megũka tene makĩinũka tene arĩa moka hwaĩ-inĩ rĩu tũtĩmona. Nĩ tũkorwo tũgĩteithania na andũ aitũ na nĩ tũkorwo kinya tũkĩgeria gũteithania na kinya atongoria a bũrũri nĩgetha thitima bei yayo ĩtige kuongerereka ĩkorwo ĩgĩikũrũka, nĩ ũndũ nĩ tũramenya kwĩna industry nyingĩ thĩinĩ wa Kirinyaga, kwĩna institution nyingĩ thĩinĩ wa Kirinyaga nĩgetha thitima ituĩke affordable nĩgetha andũ matige gũ struggle mũno. Kwa ihinda rĩrĩ ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkinyĩire gĩcunjĩ kĩa 60%, Gĩtarĩ akiuga muoroto nĩ gũtigĩrĩra aikari othe marĩ na thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Inoĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.